Hapana, ingiza kabisa ndani huko. Nĩ itũũra-inĩ rĩa Mũnanda Kainaini Njoro County ya Naikuru kũrĩa tũgucĩrĩirio nĩ thĩ ĩrainaina kana gĩtomboya na kĩrĩa gĩtuĩkĩte kĩgucĩrĩrio kĩa andũ aingĩ magĩũka gwĩkenera. Kainaini gaka gaitũ andũ aingĩ nĩ mokaga magoka kwĩrorera ona magoka gũthaka. Nĩ matindaga ho thikũ ici ingĩ mũthenya wa Kiumia nĩguo hakoragwo na andũ aingĩ nĩ tondũ nĩ mendaga kwĩrorera Kainaini ona ngari nĩ ciũkaga na nduthi. Kũringana na aikari maratũtarĩria itũũra rĩrĩ marĩtuire Kainaini thutha wa gĩtomboya gĩkĩ gũkorwo gĩkĩinaina. Kuona handũ haha hatũire ũguo kuma mĩaka ya tene na aikari makĩambia gũthiaga ho gũkena gũkũ makĩrĩithagia mahiũ mao. So nanga tu ni mahali pa kujienjoy vitu kama hizo. Kuna mtu ashaianguka? Hakuna mtu ameshaianguka. Na watoto wanakujanga maybe kutembea hapa ama watoto wanakuanga na ile uoga ya kidogo nitaanguka. Wanakujanga, hakuna uoga. Kuna kitu kama hiyo. Gũtuĩkaga haha nĩ maĩ kana ndemu ĩkoragwo na thĩ. Kuona wakinya ũbobokaga, maĩ magoka na igũrũ, no nyeki ũkoragwo ũgĩkinya. Ona gũtuĩka no kũrĩ na mĩatũka ĩrĩa atarii maeragwo matigakorwo magĩkinya. Kuona ũngĩmĩkinya nĩ ũbobokaga thĩiniĩ. Haha ũguo nĩ tuge nĩ hainainaga mũno tondũ na kũrĩa mbere gũtinainaga mũno rĩu ta haha. Rĩu nĩ ũndũ wa andũ gũgĩkinyanga mũno rĩ na maĩ kũrĩa ũguo gũtirĩ kwainaina mũno. Oho maratwĩra kuma rĩrĩa mamenyire itomboya rĩrĩ gũtirĩ mũndũ wanorĩra gũkũ o tiga mahiũ kana ng'ombe iria cianatindĩrũka na makahota gũkorwo magĩciruta na cikoragwo cigĩtomboka kumana na ũritũ wacio. Ndũkĩgũaga no ng'ombe tondũ ng'ombe nĩcio itonyagĩrĩra rĩngĩ igatonyerera ng'ombe tũgatuĩka wa kũmĩruta no tũtirĩ tuona mũndũ agwĩte haha aca. Hihi haha nĩ harĩ ũgitĩri? Hihi ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ woete ikinya rĩrĩkũ nĩguo kũgitĩra aikari kumana na ũgwati wothe ũrĩa ũngiumana na handũ haha? Nyitanĩra na niĩ Nyarari ya Mũrang'a ngĩhungura itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kainaini tũmenye maingĩ marĩgiĩ. Yes, karibu sana muno mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media ngũnyitio ũgeni na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ kũndũ kũĩkaine ta Kainaini o toguo ũragĩkorwo ũkĩona ndĩkĩrĩ handũ tũkinyĩte twĩna maĩ ma haha ũguo na nĩ ũrakĩona nĩ tũragĩkorwo tũgĩkĩina. Ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria nake atũtarĩrie itũũra rĩrĩ rĩũĩkaine atĩa na hihi handũ haha tũrakinya ha Kainaini tũgathiĩ tarĩ bounce and council hetagwo atĩa na nĩ atĩa gwathire na mbere. Karibu sana ma'am, wambe ũtũgeithie no twĩre gũkũ nĩkũ. Aha nĩ gũkũnyitĩra. Wa mbere nĩ kũmũgeithia ngũmũgeithia nĩ tondũ wa gũcera gũkũ gwitũ. Gũkũ gwitũ gwĩtagwo itũũra rĩa Mũnanda tondũ nĩrĩo tũrũĩ tondũ Mũnanda wĩ haha ũguo. Na rĩu itũũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩega nĩ tondũ haha nĩ hatuĩkire hakwaga kwaraha maĩ igũrũ na rĩu nĩho andũ othe mokaga. Ona harĩa bara nĩ handĩkĩtwo kĩbaũ kĩronania atĩ gũka Kainaini. Kainaini gaka gaitũ andũ aingĩ nĩ mokaga magoka kwĩrorera ona magoka gũthaka. Nĩ matindaga ho thikũ ici ingĩ mũthenya wa Kiumia nĩguo hakoragwo na andũ aingĩ nĩ tondũ nĩ mendaga kwĩrorera Kainaini ona ngari nĩ ciũkaga na nduthi. Ona mheshimiwa witũ Kĩere nĩ erĩga gũka haha na makerorera na rĩu ona makoywo nĩ andũ angĩ makĩheana ũhoro wa Kainaini gaka gaitũ. Kainaini gaka gaitũ nĩ gatũkenagia nĩ tondũ ciana citũ itithiaga raha mũno nĩ tondũ ciũkaga haha mũthenya wa Kiumia na magoka kwĩrorera andũ ona arĩa maroka. Nĩ tuonaga ageni a mĩthemba mĩingĩ kinya athũngũ na rĩu tũkona nĩ hega mũno. Rĩu na tũhoyaga thirikari ĩtuĩke ya gũtũirigĩra nĩgetha eroreri magokaga kwĩrorera mũno makĩria na ciana citũ ciona. Handũ haha rĩ hatũrĩte o kuma tene kana nĩ ũkũrambĩrĩirie gũkorwo gũkĩinaina ũguo mĩaka ya hivi juzi? Handũ haha tondũ njũkĩte gũkũ tene rĩ ndĩna makĩria ma mĩaka 30 gũthiĩ na igũrũ rĩ niĩ ndakorire haha no ũũ na rĩu na rĩrĩa ndoririe kĩrĩra gwatuĩkire atĩ hatũraga ũũ ti handũ harĩ ndemu hakĩmera ho hakoragwo haha no ũguo tĩri igũrũ. Wow, no kũringana na inyuĩ nĩ muonaga hihi tarĩ ndemu yarĩ ho kana nĩ maĩ makoragwo na gũkũ thĩ kana mwĩciragia atĩa? Tuonaga tarĩ maĩ tondũ rĩu handũ he maĩ gĩthima rĩ no harĩ ũguo rũgongo nĩho he gĩthima kĩa maĩ. Rĩu haha tũkona rĩngĩ maĩ matũraga ũguo tondũ maĩ maya gũtirĩ hĩndĩ hahũaga hatũraga ũguo. Na ndaigua wandarĩria wanjĩra maita maingĩ andũ nĩ mokaga gũkorwo magĩũka gũkenerera haha ũthaka wa itũũra rĩrĩ rĩa Kainaini. Hihi tondũ nĩ tũrona kwĩna kũmwe kũhana ta kwĩna marima
harĩ mũndũ wanagwa kana ndũkĩgũaga no ng'ombe tondũ ng'ombe nĩcio itonyagĩrĩra rĩngĩ igatonyerera ng'ombe tũgatuĩka wa kũmĩruta no tũtirĩ tuona mũndũ agwĩte haha aca. Koguo ona rĩrĩa andũ makĩte marĩ aingĩ mũno gũtirĩ mũndũ wanakorwo ta rĩngĩ akiumia akĩingĩra na kũu thĩinĩ. Aca no guoya no gakĩigua andũ nĩ marakaya rĩngĩ ũrĩa wĩna guoya wa kũingĩra thĩinĩ wa kainaini. Tondũ mwĩroreri ngwĩre haha handũ nĩ tũrathiĩ ũguo tũkainaina na hihi ndirakĩmenya kana andũ akũrũ nĩ magĩũkaga ona gũkorwo magĩkenera kana o nĩ monaga kidogo nĩ mahota kũgwa na gũkũ. Ithuĩ tũtingagĩra kainaini mũno ithuĩ nĩ tũhĩtũkaga ũguo tũgagĩkora andũ nĩo marerorera kainaini tondũ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ o akũrũ rĩu twĩroragĩra ciana citũ igĩka atĩ igĩũka gũkũ na tũkona nĩ wega tũgakĩmatigagwo makĩrorera kainaini tondũ ithuĩ tũtikĩonaga kainaini ke very important tondũ ithuĩ tũkĩrĩ a gũkũ rĩu ithuĩ tũrĩ a gũkũ tũtionaga kainaini arĩ ũndũ mũgeni no rĩu mũndũ ũrĩa woka rĩ nĩonaga arĩ ũndũ mũgeni nĩ ũndũ wa gũtonyerera rĩu ũndũ ta ũcio agakena rĩu ũkona andũ acio nĩ makena. Koguo nĩ kũrĩ andũ mokaga kuma ng'ongo na ng'ongo gũka gũkorwo makĩrorera na gũkenerera itũra rĩrĩa kainaini. Gũkaga andũ aingĩ mũno andũ tũtoĩ ona andũ aingĩ tũtoĩ aingĩ biũ tondũ ona anake aitũ rĩngĩ nĩ mokaga gũkũ haha ũguo na magagĩtinda o haha na nĩ tuge rĩngĩ ona matiagaga ciringi tondũ he mũndũ kũmakua tha rĩngĩ agakĩmahe 10 na no rĩega rĩu ũkona mwana ũcio rĩ handũ hathiĩ na kũu ũguo rĩ ageke maũndũ moru rĩ ũkona rĩu ona atinda haha rĩ ekuona nĩ hega tondũ ariuma haha o hwainĩ rĩu tũgakenerera kainaini mũno makĩria na nĩ tũkĩrĩ mũthuri wa itũra rĩrĩ ritũ akoragwo haha ũguo no ũngĩ wĩtagwo Mheshimiwa Kĩere no nĩ akĩeherire rĩu nĩ ũngĩ wĩho ũcio nĩ arokĩte hĩndĩ ĩngĩ nĩ okaga kaingĩ mũno na akarehe andũ gũka kwĩrorera kainaini na nĩ tũmwendete ũcio nĩ ũndũ wa gũkĩrehe ageni. Na ndĩrona kuma haha tũrĩ nĩ nginya hena nĩ mũgũnda mũnene ndiakĩmenya kana nĩ kuma haha nginya kũrĩa ũguo kĩanda gũkorwo gũgĩkĩinaina kana andũ ona nĩ makinya nginya kũrĩa gatagatĩ ndiakĩmenya kana guothe nĩ kũinainaga. Haha ũguo nĩ tuge nĩ hainainaga mũno tondũ na kũrĩa mbere gũtinainaga mũno rĩu ta haha rĩu nĩ ũndũ wa andũ gũgĩkinyanga mũno rĩ na maĩ kũrĩa ũguo gũtirĩ kwainaina mũno no nĩ kũinainaga no kũinainaga koguo no tume haha na tũkinye nginya ona no mume na mũtwarwo nginya mũico harĩa mũico tondũ mũico nĩ harĩa ũguo na hatirĩ handũ hena irima. Aca gũtirĩ kũndũ kwĩna marima. Hihi ũtongoria wa itũra rĩrĩ Wanjĩra rĩtagwo itũra rĩrĩ ritũ rĩtagwo rĩa Mũnanda rĩ hihi atongoria kana ona MCA anageria hihi gũkorwo agĩthondeka haha hatuĩke ta a park ĩrĩa hihi andũ mangĩũka gũkorwo magĩcera itũra rĩa kainaini rĩtuĩke nĩ itũra rimwe rĩna ngumo tondũ kũringana na ngumo yakuo rĩ haha nĩ handũ hega andũ mangĩũka gũtinda ho magĩthaka co experience ũndũ ta ũyũ kana ndũrĩ waigua makiuga nĩ tuonete rĩngĩ ta hokete andũ a thirikari na rĩu ona magoka na indo cia kũhũra mbica ũguo no rĩu tũtirĩ tuona ikinya rĩao tondũ kuma rĩrĩa magĩũkire nĩ magĩcokire magĩthiĩ na rĩu tũtiaiguire ũndũ rĩu tũgĩetagĩrĩra rĩngĩ no gũkorwo hihi nĩ gagakĩirigwo kana rĩngĩ nĩ gakamenya ũrĩa gagekwo nĩgetha gagĩteithĩke irima. Inyuĩ ta aikari a gũkũ hihi no mwendete rĩngĩ gũkorwo mũkĩhoya thirikari ĩgĩkorwo ĩkĩgitĩra itũra rĩrĩ kana makorwo makĩiriga rĩkorwo itũra rimenyekanĩte wega. No twende matũirigĩre nĩgetha mangĩiriga rĩ nĩ rĩngĩ no anake aitũ no maikarage haha handũ ha gũthiĩ maraha mangĩ rĩ kana ciana citũ ithiage kũiya kana kũnyua njohi rĩ ndũĩ maikara haha he hairige nĩ marĩonaga kĩndũ kĩnini ona kana nĩ marĩrutagĩra kanjũ kĩndũ rĩ tondũ handũ hakĩirigwo nĩ ha kanjũ rĩ na nĩ ha thirikari rĩ ndũĩ ciana citũ rĩngĩ no igĩteithĩke tondũ mwana witũ agũgĩũka haha na agĩikare thĩ aikara haha thĩ nginya hwainĩ nĩwona ndaga kĩndũ rĩu tũkona korwo thirikari no ĩtũteithie hairigwo rĩ ona ithuĩ no tũkene no wega waho nĩ tũkenaga tondũ tũtirĩ twaiga mbu nĩ ũndũ wa mũndũ gũtonyerera kana mũndũ kũũrĩra no ho no ngĩetha mũtĩ rĩu ũikie mũtĩ ũcio ndũngĩkinya theras ndũngĩkinya mũico tondũ nĩ haraiguĩka nĩ handũ hihi hariku mũno na nĩ maĩ mena kũu thĩ mũtĩ ũcio ũgũthirĩra na bado ndũngĩkinya mũico. Thengiũ mũno mam nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo kĩaranĩria na ithuĩ ngwĩciria tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo hihi tũgĩtwarwo nĩ anake aya nginya gũkũ ũguo mwĩroreri nĩgetha tũkĩone hihi ũrĩa gũkĩhana na kainaini gaka ũtoguo ũragĩkorwo ũkĩona niĩ mwĩroreri nĩ ngwambĩte kũmaka ngona ta ingĩgwa haha ũguo
no through help ya anake tukiri nao aya haha uguo no mamuteithiririe niguo tondu nio me haha na ni aguku ni moi guku aya ni aguku ni jirani nake ni wana haha ni mumathai no ni mugithii na ni ega muno riu ni mekumuceria makimuceria mukione nginya muico no mutikũmatiga ũtheri tondu ni uyu mungikimatiga ũtheri ruciu matikamuingiria na watura hatire handu hakoragwo na irima ona hatire handu he irima riu handu he irima ni ta haha riu turima tunyamu tuturona to tuti uria tuhana ri ni tuo mutangikinya na haria mugukiona irima no ng'ombe ni ingagira ona ya kilo cigana iria menyerete wathariria wanjira he ng'ombe cirikaga no igacoka ikarutwo cikoragwo igikinya cigeka ati maguru nimo maingagira riu yo egakoma no ni tukirutaga neko-imira no ndigikoragwo ithukite kana kaunika ingi ni gukorwo ringi no ritu muingi ukaigua ng'ombe yo ni irekire ati ni rakuire no koguo ona ungikorwo wina uritu wigana ati haha ni uguka ndungi haha ni uguka no ni ukuri ni hekumatana guo uria wina guo ni hekumata ringi uigue guo ya wone ringi ni uguthirira no aingi ni aria maingiraga korwo ni kiumia guku ni gukoragwo guthaka muno kiumia guko kuihurite gwi guthaka muno wow ni gatho muno mam ni gwitikira gukorwo ukiaraniria na ithie yes mwiroreri tuguthie na mbere na gukorwo tukiaraniria na amwe a ikari a guku guo kundu kuikaine ta Kainaini riri ni itura rietirwo Kainaini ni tondu wa itura ri guikorwo kana handu ha turugamite gukorwo hakiri na urizo wa gukorwo hagikinaina ni mai mena guku guo thi na otokorwo muhuri wakwa mbica no akoni haha uguo turugamite wakinyanga mai marakorwo magiuka na iguru ugaikorwo kiona watigwo maguru maku matofereire hi ni ta mai makoragwo na kuu kianda nikiga ikorwo ikiriguru na twakorwo tugitaririo ati kundu guku gutire mundu wanakorwo ugitoferera kana akigwa no mundu ni abatie gukorwo agikimenyerera muno makiria tondu toguo rakiona haha kiri na handu hena gitiri na ni hotwerwo ng'ombe ni cikoragwo cigitofa na hau uguo thini efuthie na mbere na kwaraniria na amwe a ikari a guku guo maiko magitutariria hihi uria maundu magikoragwo matarie Gairima Patson akimutania angusha tuna mapaya ameadona ni wako ona utaanguka hapo tuma mama oidie chuma tuone ndo matofagiri ni ata guthi gukorogotara kuria Hellgate nurenda guka Kainaini nithogia manya yumagira Indian Ocean mwandiki wa mohora ko ni tigira ri urenda andu moke ati meki ati guku ri wewe au ni horu rakinya hapa aha tirainaina record hiyo bahati yako sija record hiyo hauja record sawa mimi nimepiga nduru kama ningerekodi ningekuharibia sifa tuma mato tiga kubuata ningerekodi onake ningerekodi ni tuma mato aenda place yako peke yako unaona huyu angeanguka nini nakuficha inakuwa javido kigusa yes mwirari tuthiete na mbere na kuhungura o guku gwitura-ini ria Kainaini no toguo ragikorwo ukiona ni ndarikia gukorwo ngicemania na mwanake umwe wa guku uria ragikorwo ukinjeria kundu guku guo na nie mwiroreri toguo raona nie ndi na guoya tondu nie ndi ndaka handu ta haha guo na toguo rangiana kina Pakson haha thutha kidogo ni marenda kuhana ta mangimakia na ngwenda tukorwo tukiaraniria na mwanake uyu no ti Mugikuyu akorwo agitugaithia karibu sana unieleze majina yako Kwa majina naitwa Sami Moriasi. Sami Moriasi. Wewe ni? Mimi ni Mkisii. Wewe unaishi huku? Mimi ni mwenyeji wa huku. Unaweza tuelezea maybe kuhusu hii nini ya Kainaini? Nilikuja nikaipata hapa. Nimetingizika tu kwa miaka hivi. Wewe ni mzaliwa wa hapa? Mimi ni mzaliwa hapa. Na so wakati ulizaliwa ukaipata iko hapa? Kutoka hiyo time nilipata hapa watu wanakujanga tu. Sasa mnaonanga hii site ikiwa aje? Like nyinyi kama wakazi wa hapa? So nanga tu ni mahali pa kujienjoy vitu kama hizo. Kuna mtu ashaianguka? Hakuna mtu ameshaianguka. Na watoto wanakujanga maybe kutembea hapa ama watoto wanakuanga na ile uoga ya kidogo nitaanguka? Wanakujanga, hakuna uoga. Kuna kitu kama hiyo.
Wow, tulikuwa na mama hapa akatuelezea kwamba hii ni shamba imeenda hadi huko chini na naona hapa kuna tetemeka sana. Sijui kama huko chini kuko hivyo ama kuko aje. Huko chini hakutetemeka sana lakini hapa ndio kuna tetemeka sana. Wow. Na sijui kama hizi mashimo nimesikia ukiniambia pengine si vizuri kukanyanga. Sijui kama kuna mtu ashai kanyanga akaenda chini ama kunaenda aje. Hakuna, ni mguu moja tu inaenda chini lakini bado unaweza jitoa. So ikienda chini utatoka na matope ama utatoka bado na manyasi ama utatoka tu na manyasi na matope kidogo tu. Lakini haifiki mwisho. Haina mwisho. Pengine ukikanyanga kama hapa kwa hiyo shimo, unapatanga umekanyanga kwa ardhi ama ni maji ama una feeling aje? Ama ni maji tu. So unasikia tu kwa maji? Ni kama ocean tu. Wow, asante sana. Na nataka tuende utupeleke huku kwingine sijui lakini I hope hakuna shimo mahali tunaweza anguka. Hakuna. Nataka unipeleke hadi pale katikati, tuonyeshe mtazamaji vile huku. Woi gai. Tuonyeshe mtazamaji vile kuko. Tutaenda pamoja na huyu kijana mwingine. Wewe sawa? Haikupata maji? Gonga hivi. Huku hakutiriki hivyo. Yarari onkorera mubutongi. Menyerera. Onkorera mihiriga yothe. Mwanake ucio tuma nake wa njira etagwo Sam na ni mugithi. Na ndikiri no ngia hara ndariria ni mumathai. No na kuringana na kirugamo giake ukimurora uguo. Oni aroneka ni mumathai. Tukora tukiaraniria nake tutaririe nake etagwo atia. Karibu sana. Habari yenu? Majina naitwa Emmanuel Leboy. Na kwetu ni hapa inaitwa Subuko. Subuko? Wewe Emmanuel hujui kuongea Kikuyu hata kidogo? Si sana. Lakini unaweza kuongea? Wow, umekuaje? Siko mbaya. Wow, sasa leo tumekuja kuwa visit huku kwenu Kainaini, na naweza penda utuelezee kuhusu Kainaini kidogo. Uliipata hapa ama we ni mwenyeji by the way? Umezaliwa hapa? Unajua nini about hii Kainaini? Hii Kainaini? Najua jawai anguka mtu. Ng'ombe na kulanga hapa. Na watu wengi wanakuja hadi wazungu. Hadi kuna wazungu wanakujanga hapa? Wanakuja wanatembea lakini hakuna mtu ashaianguka na huko. Lakini nimeona mwenzangu hapa anaanguka huko chini. Mweroreri mundu wikaine ta camera person wakwa niguo kuoni uria hana ndagika ino ni agwite guku thiini tondu kuoti kwega guo tondu akiri na guoya onake. Nimeona mwenzangu ameanguka hapa. So ni ile tu ya kuanguka hapa juu unaamuka lakini si kuenda huko chini mtu anakosa. Hata kuanguka hiyo inakuwa must. So ni must. So pia mimi lazima nitaanguka. Lakini I'm hoping sitaanguka. Nimeelezewa kwamba kuginya goko kienda kuria ndirona kwina madhara mari ya guori. Kwina no kuraina ino. Sijui ama kuna tetemeka kama hapa ama huko ndo kuko was ama kuko aje. Hapa tu ndo kuko was. Huku chini kunatingika sana. Si sana. Sijui ama tunaweza tembea hivyo kidogo. Tuende tuone vile kuko. Mwirorerire fungerie nyonekana nigukinya hario guo gatagati twinana kiaya aya nio magagukorwo makini support manyitiriire uguo tuthie na nguhopu ndigũkorwo ngĩkĩgwa. Rĩrĩa twaguo ragikorwo kiona my camera person kuma Kianda. O nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩgwa ndiramenya tũkũinũka atĩa. Ũyũ rĩu no agũrire nguo ingĩ njerũ. Shark. Waigua atĩ itũra rĩa Kainaini? Itũra nĩ rĩega, ni very fun. No kai. Wewe wĩna kiro nyingĩ mũno we. Nakwa aha no merio nĩ thĩ please. No me atwĩrirwo atĩ rĩrĩa ũkĩambĩrĩria tũkĩingĩra ndũbatie gũkorwo ũgĩkinya handũ ta haha ũguo haha hena irimo unaona kama hapa haufai. No riwe I think ni ũndũ wa rĩrĩ ni ũndũ wa kiro ciaku. Ndiuma ho mũkĩro na mwahĩtĩria mũno nĩ kwa kũnjĩra tondũ korwo nĩ mũkũnjĩrĩte ndingĩagera maya mothe. Ebu tell us your experience. Waigua atĩa gũkũ Kainaini? Ni very fun mtazamaji. Na ndakena mũno itũra rĩrĩ na ndona rĩna andũ mena ngoro njega mũno maranyita andũ geni wega mũno. Na nĩ kũndũ kwega by the way, nĩ kũndũ kwega. Mali pazuri sana pa kuja kutembea. Na ndake nikuwa. Wow, no wakena ni ũndũ wa gũkũ Kainaini no igua to ũngĩũka rĩngĩ. Ona nĩ very fun.
tondu thani ndie ndathaka na bouncing castle handu kuria nyona andu magithaka nacio ndakena nimefanya bouncing castle natural. Yes. Haya, hebu fanya sasa moja, lakini kama sijakukaribia rudi na hapo nyuma. Ndio nianguke tena furahi. Lakini uchunge usianguke vibaya. Nimeanguka mara mbili mtazamaji, nimepata experience. Sasa siwezi anguka mara ya tatu. Watigia maita mange matano igana. Yo hiyo nikianguka ya tatu ni kuenda nikienda kabisa. Very fun mtazamaji. Yes. Wow. No were mundu oke acere guku ikaine-ini. Ni atiga mundu. Hebu chunga wewe, una gai. Akiwe hauna bahati, wewe naona sasa utatoka. Ndio maana namwambia athie kuria mwena urio ungi. Eni. Ila kitu tunaweza ambia serikali, kuna watu wanajitanga Majiko Kenya. Na serikali pia inaweza angalia hapa. At least vijana wao wanakuja kupumzika hapa. Ijue vile inaweza kutengeneza mahali hapa. Yes. Wow. Ikiwa ni mahali pa kuja kutembea. Kutembea. Picnic site. Inaweza kuwa vizuri sana. Juu pia inaweza create kazi kwa vijana wa area. Yes. Wow. Tumefurahi sana kukuja huku. Na nidakiona no urakigwa. Riu ugwete rita ria gatatu. Ndiko kwa ria kana. Ria kana na ria gatano ndio ni ukugwa ni tondu wa kilo ciaku. No hinya mwirori. Ndiko kwa ringi. Shaku na kilo cigana? Ita mwisho gwithima na kilo 129. So far gocia ni nyanyihete. Gwiciria ni ciongererekete. Gocia ni nyanyihete raici. Na watu na kana na nikahana. Tare gaku akakuja baba. Kana karahana shaki ndio kana kamba receipt. Sasa baba kuja unisalimie. Mambo. Mwirori hande na nginya kana na akagatire tigira. Ukwaje? Kuja usalimie. Uko poa, salimia ule baba. Ndio uguka. Kana kamwiroreri. Ndio ni hana bale sito na ukira wega. Bana ka uno mwahana na tawaserete guku we. Ndio nikahana bale sito. Unajua huyo ni baba. Sawa, mwirori gututhi na mbere na kwirorera na gukenerera guku kundu kuikaine ta Kainaini. Na gatire tigira kana kau karathi kena confidence. Nikaramenya harage kuranga. Nikaramenya gaka ni kamwenyeji ga guku. No nikaramenya gwethema marima. Muno kwasa. Gaka nikoonekana niko karefu ri gaka gatire na kiroko. Atingigwa tawe. Baba, umeenda kwa mama? Yes, mwererie fututhi na mbere na kuirorera itura ria Kainaini. Patson. Aguka tuone. Aguka kama shark. Mimi si kama shark, mimi kama whale. Wewe ni whale? Wewe ni omena. Wewe ndorera kiro nyingi. Morali muma na shark. Na mumtikisha kabisa. Hapa kwanza kuna mashimo mingi. Mutikisha kabisa. Mujibambe na yeye huko. Rau ni mwiroreri, ikoroga maha. Patson ni okuko hivi. Ni Kainaini mwiroreri. No Kainaini ya thi. Nafurahi. Makikisha ameanguka. Utamu ni yake anguka. Nikianguka nitaenda home aje. Ndio vizuri ndio tuingie boutique. Makikisha ameingia ndani ameanguka. Patson usikuja. Msimwachilie mkono. Here we are at Kainaini. Kainaini. Ni? Sasa unataka kuniangusha shwari. Unajua kwa hali hadi. Kwa Kainaini sawa. Hapana, imagine utaniangusha Patson. Hawezi anguka. Urenda kwe. Sama kile kugwa mwandiki wa mohoro gutabokerera Kainaini. Ikenete ba. Wega. Haya, nishikia hii nichukue sasa intro. Yes, mwiroreri wakwa wa Gikuyu Flavor Media na Nyarari ya Murang'a ngonyitse ogeni na muthenya wa umuthi acagura kiona ndikundu kuikaine ta Kainaini guku nikuo njukire muthenya wa umuthi kuikaine ta Kainaini thutha wa handu haha gukorwo hakinaina kwirikanaga hihi ni mai makoragwo na guku thi na andu magiukaga haha ari ta site kana
ta picnic site ya Mwira ni kira kenyita na peka ni wewe. Ngai mwira ni Patson ni aroka haria Niguo tuonanie ni kaina-ini ri. Wewe wira ibo ni ya. Tangatha. mwira ria tagwa ragikorwo kiona anake ani marenda gutigirira ati nie ni ndarikia gukorwo ngigwa haha no ndikogwa no undu wa mwanya na mwega ni ati haha uguo woka no nginya winuke uri mundu mukenu muno we mundu mukenu na we mundu mumaku ni tondu ni urakiuma haha ukenete gukena no ugiuka ria mbere ni uragikorwo ukimaka kuri na kimako kinene muno Ukatumuonie. reki tungikorwo tugithi na guku na turathie o tukimenyagirira ni tondu ukiri na marima maria turagikorwo tugitaririo tutibatie gukorwo tukimakinya Niki. Mwira ria tagwa akongera tu kaina-ini. Na turaga. Turaga mwira ri. no nginya tutigirire ati ni twakena gukena biu Handu-ini ha handu-ini ha nire goku kaina-ini. Gwete maita matatu nakigie mere nginyere baba. nyonyiri Patson tufanye ile inaitangwa nyonyiri Nyanyiri ni gani? nyonyiri Sawa. unaenda hii side nyonyiri nyonyiri Patson arenda kunuda. Thank you so much. Niguthi na mbere na kwirorera Gikuyu Flavor Media. Tucemanie haria guo mwena wa YouTube. Tukorwo tugikurehera mawega ma itura riri riuikaine ta kaina-ini. Fuithie tuthi na mbere na gukorwo tukinaina guku guo. Twainaina nawe ugagikorwo ugikena on my behalf. Ina ria mwisho. Wadeki wa ndure kai. Gweta kunyitanirira. Ni kunyitanirira. Na cameraman manga Na Patson ndaranyendera wega mwiroreri. Tuko hapa kaina-ini. Yeah. Yes, how are you guys? How are you? This is the wonders. Tunainaina. Tunainaina koinaina. Guys, chuma ndo lego. Guys. Hey. Bouncing baby boys. Hey. Tuko kaina-ini tunainaina. The real bouncing baby boys. Oh yeah. Gite manyamuku. Ndagoku mundu arandoga ai. No mundu ni arakena. Wale kwa morono. Oh ni aguire. Amuka. Wakutoka kwa Magufuli ameanguka huyo. We are getting tired. Nairobi murehaga mbia ciake guthie gym mutioka guku. Adora mana ikuri kekero by then. Aba kone 0793866699. Adora ikuri 0793866699 kwa huku. Muhometie niki? Moje kedo. Niki kya muhomi uguo. Yara kika. Tatari tureke ituthiro witukeyo getogo guku mijukiro kumijukiro. Huko kwa no mwiroreri. Na Niki kya muhomia. Ala mata getuka. Nishikilia hapo tumamata nikute hapo. Nyumba kwa bouncing council. Omoka na kuinaina hapa ina. Hadi na Kikusta TV. Ni tutago DPP. Na nĩ tĩtagwo nyarari ya Mũrang'a ekwithie tũthiĩ na mbere na kũinaina gũkũ itũũra-inĩ kainaini So mũno hiyo ya mazima ũkũthiĩ na mbere na kuinaina kuma huko. Takaoteana Ikuru. mahali tunaweza ongea haya sasa kata unichukue nikiwa nimesimama
Ukiwa umesimama na una dance. Wewe sema umepata kijana je amevaa nguo ya blue kama yako. Hautaharibu huyo. Wewe wacha. Hautaharibu huyo kijana mdogo. Mimi siwezi haribu vijana wadogo. Hiyo utaharibu. Pardon. Napenda kutoka roto kiumira. Kutoka nayo mtu wa mdogo. Nyararia Murang'a kugia mundu. Nyararia Murang'a gutwarwo picnic.